nĩ ceceni ya Inooro TV. Nani tajoroge? Karibu wele. Wewe wega wako. Na tuyonea. Tuyonea. Kuhana tia good morning. Good morning, how are you? Mundu othe nyali wega wake. Wega wake na uru wake. Na ugiana raisi wega ri. Ni ukuona uyu ni mwega muno na undu uyu. No undu uyu naguo kamurema. Uria nake ni mwega pio na undu uriku. Na ni ngoda gukungwagira wega wa mundu. Ndikenagio ni wega wa mundu. Mauthi ma mundu ri ni macio ndietindanagirira ni ru ndiroraga strength weakness cia mundu aca Njoroge ohigireire kiini Njoroge ni mwega na ki kiu nikio ndirimagira ndacukire na ni he kindu ndienda kugeria Ngai andeithie hote ku niki kundeithia muno guikara wegega na andu kiariri ni maundu maingi muno tui mandu taru na makwa uwi na maundu macio na wa mamenya ukeyuragia atiriri ni mothe maugagwo it is true but is it necessary taru no umenye taru tungithio thoni wakwa ri athuri aito teithi matikijwe ginya ndikihi no maige ginya maundu ndekaga ndina ku matifati ni mama but are they necessary? They are not necessary. Matirabatarania hau na ihinda-ini riu haya riu maundu macio ni mutukwenda tuka ona mamwe ona me mama ri tugatigana namo ona me mega kana me moru ri tugatigana tukarora maria me na bata niguo maria matari na bata tugatigana namo. God is good. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Good morning. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Na ugigathi kuri agikuyu ri aniguo mari ingi na ni ingi ri ni ukapira ri anene muno thiini wa bururi uyu ri no ndiraciarana tatenere kugia ciana umere Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe. Ngai ni mwega ithuĩ tucenjagia niĩ nĩ ngwaria ndeto cia kũndũ gwĩtagwo ndemu cirako na gũkũ Gatundu tukorwo na mũndũ gwĩtwo John Mwangi nĩ tũkwaria ũhoro wa ndemu ĩno ngĩ ũraigua ĩrakwo kũrĩa Karimino hena damu yake rĩra proposal na ĩbatiĩ gwakwo Gatuanyaga na andũ nĩ marehete thĩna matirenda ndeto icio tũraciaria cararũkũ ciothe njoke njoe mweke ũna ũnjĩtĩkĩrie ngeithie aruti wĩra a Limuru Water ndĩmere tu good morning Limuru Water. Good morning. Na ni coke unjitikirie njire andu akundu gwitao Kabaru. Kabaru na kuria Nyeri. Andu Kabaru ni meyui. Andu ara maikaraga Kabaru ri. Tiga ikuhingiriria mai ma rwi rwa Thagana. Andu ara mekianda matirona mai. Ahikorwo kwanyu ni kuri rui. Kwina rui. Kwanyu. Please. Tiga ikuhinganiriria mai. Reka irui ru ne rwito ithuothe. Mama ma rui ni maitu ithuothe. Tiga guko kahingiriria. Andu aria angi magathinika muthenya mugima. In fact mai ona manyuago ni andu aria mekianda kia rui. No ru ahinga rui haria rugongo. Tondu ni mai maria maroka ni manini. Ni andu akianda megwika atia. Ru andu ingi ni marakaya. Andu ingi ni maranegena. Aikorwo mawi handu na kana haria muri niho mai maragerera. Tahia manini. Oyai manini reke cio kina mathi manyuite reke ithuothe tuhuthire mai maria mekuo maruwi tondu ni manjoe nyingi ni ihu na twitira turikoka tunini muno na andu ingi ni marathinika ni mai na ikorwo wi mubunge o wothe wa kundu guothe hari hothe urabanga wibanga uhoro wa mai uhoro wa basari urikane kwenda matari na mai ugibanga maundu maingi andu ingi ni mathinikite ni na inyuĩ Limuru Water mutiga gwitia andu andeia mahaki nigetha mumahingurire mai andu ari Limuru Water Limuru Water Limuru Water mutige kurura micii kuria ndeia mugitagia mundu cingi 200 nigetha muhingurire mai Limuru Water ndeto cianyu tondu ni ciguka ngatheti-ini ino inyuĩ Limuru Water mutikanaguo tutia mwirite sawa turore maria makirirwo ngatheti-ini umuthi Njoroge ni waigua matura mabunge ni mathurimagwo magacenjio mihaka kana maritwa after miaka 10 ni miaka 10 gatagati ka miaka 8 nginya miaka 12 ndikanakire miaka 12 mutarorete matura mabunge miaka 12 irathira March 2024 ni next year koguo tuna exactly 1 year watho ni urauga atiriri mutigecenjia matura mabunge mutigetie mwaka umwe muthurane
koguo nĩ rĩu na rĩu hena ũhoro tondũ wa mbere tũtikĩrĩ na electoral commission IBC ndĩũmbĩtwo ũrĩa yagĩrĩire commissioners matiathire rĩu thaa ici tũtingĩhota twĩna IBC ĩngĩruta wĩra kĩhinyio haya hena iratathi ndiramenya nĩ rĩrĩkũ rĩretwo secret crucial document ĩho ndĩciragia atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ na nyamũ ĩrĩa yarĩ ya commission on review he andũ metagwo atĩa he mũndũ ahetwo wĩra etagwo atĩa etagwo rĩrĩ andũ Rigare ũcio nĩ arutire rake hĩndĩ ĩyo na gũgĩthura rĩu tũrenda tũrore mĩhaka rĩngĩ kwĩna ka document kangĩ secret then kũrĩ na ngucanio ĩno ya rĩrĩ ya ciama ici ciothe ti Kenya Kwanza na Azimio tũkĩroha Kenya Kwanza ndĩngĩenda kũigua ũhoro wa referendum ta rĩu tondũ nĩ ndindĩke mũno kĩũteti nĩ ngathĩti ĩroiga rĩu nĩ hakĩrĩ ũhoro ũrĩa ũngĩ ndecira ka document gaka tarĩ karĩa ka one man one vote one shilling tondũ ũyũ nĩ ĩratindĩkwo mũno kana nĩ ya bata mũno kũrĩ Agĩkũyũ ĩtwarie ma tondũ nĩ aingĩ na me matũra manini ma mbunge rĩu nditimũrano ĩno nĩ ĩroka mũmĩeterere ya matũra ma mbunge ta rĩu no igue kwanyu Gĩthũngũri ganĩtio merĩ itũra ndĩngĩwa merĩ itũra rĩaku rĩtagwo atĩa wakwa gwĩtagwo Ikino no wigue Ikino ya ikio Kĩamba nĩkĩ itũmire ikuheanwo kana waigue rĩtwa Gĩthũngũri kana waigue rĩtwa Gĩthũngũri rĩa cenjio gĩtondũ gatũndũ tau ndegwa makĩo marenda gwĩtwo Cania one kaigua ningĩ marenda gwĩtwo rĩtwa rĩngĩ Mang'u one ta rĩu no waigue gwitũ Kĩnangobu guoka rari yes my own village akĩrĩ mĩhaka ĩracenjio no menya nĩ kwarĩrĩrio kwamba kwarĩrĩrio nĩ kũ-review ini tigũgĩtwara maoni nĩ ũkakuongerera na no kũgũcenjio nĩ watho ũroiga Njoroge nĩ watho na ihinda rĩrĩ nĩ ikinyu rĩrĩ nĩ ihuite uguo ihinda nĩ rĩkinyu nĩrĩo rĩrĩ tũrĩ yes haya tũngĩthiĩ hau no tũkuona atĩrĩrĩ SRC nĩrenda mũingĩ warie ũhoro wa kũnina kĩndũ gĩtagwo allowances in public service non practicing allowance tarũ ĩkorwo tarũ no menya andũ a thirikari makorwo na house allowance commuter allowance airtime allowance na macio mangĩ na allowances mangĩ mothe ti non practicing tondũ ndagĩtarĩ atũmagwo agetwo otukwo on call aheo allowance okay rĩu ũmenye nĩ njũĩ Akenya mangĩũrio ndĩrona SRC ĩtĩtie in public comments na nĩ njũĩ nao ambunge matingĩtĩkĩra ambunge matingĩtĩkĩra ũndũ ũcio ũngĩ nĩ Raila Odinga nĩ aranegena arauga atĩ Raila Azimio leader araiga atĩ president akoretwo akĩhe mawĩra marĩa manene ma thirikari gwĩ kabira igĩrĩ araiga we have seen Ruto and his deputy handing their respective communities more than 5 cabinet slots while others have none na ũhoro wa ũkabira na ũhoro wa kũgayana mawĩra ma thirikari ũkoragwo wĩ kizungu mkuti tondũ rĩrĩ Kamau cabinet slots nĩ cigana nĩ 22 ciaingĩha twacimwo na tũhe o tribe ĩmwe ndũngĩigana yothe matingĩiganĩra haya andũ arĩa matharĩkĩire mũkawa wĩtagwo Dusit ngathĩti ya The Standard nĩ ĩramahithũria na nĩ thutha wa borithi aya ũthuthuria DCI gwĩka ũthuthuria mũnene mũno kũrora kũrĩa Facebook simu card igana rĩa 77 ũhoro wa M-Pesa ũhoro wa messages na thimũ kũhũranĩra na kĩ gĩothe nĩ maragire nginya na mbica cia ekinaĩ arĩa magarire ngero mũkawa Dusit nĩ ũkũririkana twĩna mũkina ũretwo Ali Salim Gĩcung'e ndaigua tarĩ Gĩkũyũ Osman Ibrahim Gedi Seyat Omar Abdi na Mahir Khalid Riziki nĩ amwe arĩa mahithũrĩtio gũkora atĩ nĩ matongoririe itharĩkĩra kũrĩa mũkawa-inĩ wa Dusit hau thĩrĩ kwĩna arimũ marathire kũndũ arimũ anene junior secondary na high school mararegwo nĩ aciari imagine aciari makĩrega mwarimũ nĩkĩ tondũ rĩngĩ ti mwega
toko rĩngĩ aumĩte kũndũ aragwithĩtie ĩni tito ũrĩa tũrarehirwo borithi kuma kĩrĩa Nyandarua nũngĩkĩrega ĩni angĩkorwo ti mũndũ mwega nĩ aregwo tondũ rĩrĩ angĩkorwo mwarimũ cukuru ĩrĩa athomithagia ndĩrĩ yagĩa ndĩrĩ yahĩtũkwo rĩ ndĩrĩ yanyita C angĩkorwo nĩ mwarimũ sorry rĩngĩ mũrebi kana wa mĩtugo mĩũru mũregenyũki agũkĩra cukuru njega nĩkĩ mwĩna kĩhoto kĩu gĩa kũmũrega na njĩtĩkĩria ngeithia thigari cia Murang'a ndĩmera good morning borithi ya Murang'a thigari cia Murang'a good morning yes arĩa marutaga wĩra Murang'a borithi arĩa niĩ nawe tũrengagwo igoti tũkamarĩha mũcara na marutaga wĩra within Murang'a town good morning nĩ twamũgeithia borithi cia Murang'a no Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ kahinda gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji ĩka 15 cia macani nĩ ihĩrĩire mũgũnda-inĩ wa kambuni wa Menengai Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu mwaki ũrambĩrĩirie mathaa ma mĩaraho ũgĩkũĩrwo ũraimanire na gĩtiro gĩa thigara kĩrĩa kĩrareketio handũ hararĩ na rũragara rwa mathari momũ na mwaki ũragĩtamba na mĩtũkĩ Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ mwandĩki wa mohoro na ndĩ na ũhoro ũcio makĩria Mwaki ũyũ ũrĩa ũtuthũkire mĩaraho ya wakerĩ ũtambire na ihenya kuona macani maya nĩ manjĩrĩirie kũma kuma thĩ wamo na aruti wĩra mũgũnda-inĩ ũyũ wa macani wa Menengai makiremwo nĩ kũũhoria. Shamba ilikuwa imefanyiwa pruning, ilikuwa imekatwa na wafanyikazi walikuwa hapo wakisabisa ndani ili majani yaonekane. Wenzangu walisema hapana, tuite manager akuja aone hii moshi imetoka wapi. Ndipo tuliona sasa moto ikakuja, upepo ikakuja mingi ikaleta moto, tukaanza kuona moto ikiwaka mkubwa sana. Mwaki ũyũ ũrĩa ũrekũĩrwo kũgwatio nĩ mũnyui wa thigara ũrĩa ũrekirie gĩtiro gĩa thigara handũ hauma na mahuti momũ nĩ ũcũngĩrĩire ĩka makĩria ma 15 cia macani kũhĩa na rĩu ene gĩthĩi kĩa macani magĩtara hathara kuona ihinda rĩũkĩte matirĩkorwo na macani maiganu ma gũthĩa. Tunasomesha watoto kutoka hapa kwa hii kazi. Sasa tumeona tumepata na shida kubwa. Ona gũtuĩka thima mwaki a kaunti ya Kiambu nĩ maingĩrĩire gũteithia mwaki ũyũ nĩ ũtambire nginya rĩrĩa kũhũthĩkire njĩra ngũrani cia kũgirĩrĩria gũtamba. Wazima moto kutoka Kiambu wakakuja kwa haraka tukaanza kusaidiana kuzima moto. Gavana wa Kiambu rĩu nĩ arutĩte mawatho na mĩtaratara ya kuongerera ngari cia kũhoria mwaki kũrĩ o sub county nĩguo rĩrĩa mĩtino ya mwaki yaumĩra makahota kũhonokia na mĩtũkĩ na kũgirĩrĩria hathara. We will ensure that in Limuru I have made arrangements to have a service center in Limuru. We'll be having a service center in Githunguri such that those machines are serviced at where we are. And what we'll be telling our people is please be careful. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩwega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kamĩtĩ ya ambunge a kuma mĩena ĩrĩa kũragio kahũa nĩ macerete ceceni-inĩ nene ĩrĩa ĩtabanagĩrio thũgũrĩ ya kahũa ya Nairobi Coffee Exchange. Gũthũrimwo ũrĩa thũgũrĩ ya kahũa ĩkoretwo ĩgĩtabanio thutha wa arĩmi gũteta igwete kahũa kao karagũrwo na thogora wa rũhiũ rũtuĩku. Ambunge aya maugĩte atĩ thutha wa kuonio rekondi cia ũrĩa kahũa karendio nenda-inĩ nĩ monete atĩ arĩmi nĩ makoretwo magĩkungio wara nĩ tũrĩa nĩme. Njenga wa Wambui nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Nĩ gĩkundi kĩa ambunge 77 kuma mĩena ĩrĩa ĩkũragio kahũa mekinyĩtie thoko-inĩ nene ya kwenderio kahũa ya NCE magĩthũrima ũrĩa thũgũrĩ ya kahũa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Rũgendo rũrũ rwatuĩkire atĩ mbeca cia mũrĩmi ithiaga kilomita 200 ingĩgakinyĩra mũrĩmi rĩ kahũa kendio gũkũ rĩ na nĩ kagũrwo na nĩ gakonfirmwo nĩ kagũrwo rĩ nĩ thikũ cigana mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ gweterera mbeca ciake imũkinyĩre.
na ciraragĩrĩrio guo nĩkĩ rĩrĩa ciararĩrĩrio mheshimiwa rĩ nĩ ciaraga interest ĩyo rĩ ĩrĩagwo no nĩ mũraigua ciugo ciakwa nĩ ndĩrahĩtia coffee unions iria iraheirwo kana iria turaheire wa wiyathi wa gũka kwendia kahũa gũkũ thĩinĩ wa Nairobi Coffee Exchange ta bunge nĩ turenda kuona magĩũka kũgũra kana magĩũka kwendia kahũa kao directly tutirenda kuigua atĩ kwĩna mawatho mangĩ ningĩ kana iremi iria ingĩ irekĩrwo nĩ bodi ya kahũa. Maugĩte thutha wa kuonio rekondi ciũrĩa kahũa karendio nenda-inĩ cia NCE tiguo arĩmi makoretwo makĩrĩhwo matũũra-inĩ makĩgwetanio kunderu wa marĩhi ma kahũa na tũrĩa nĩme. Thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo na nĩ twa confirm gũkũ nĩ atĩ nĩ kũrĩ ũici wa mbeca cia mũrĩmi wa kahũa ũici mũnene mũno na ndũiyagwo nĩ arĩa mendagia kahũa gũkũ aya marũgamĩrĩire Coffee Exchange tio maiyaga. Arĩa maiyaga nĩ arĩa mathiaga makathondeka maratathi ma thũgũrĩ makahenia arĩmi kahũa kendio $245 gũkũ auction mathiaga magathondeka maratathi mao ma thũgũrĩ makanyihanyihia thogora kahũa nĩ karagũrwo wega no mbei ĩrĩa yakinyĩra mũrĩmi makarenga mbeca mũrĩmi mũrĩmi atoĩ. Nĩ ikinya marauga rĩgũteithĩrĩria kwarahũra ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ makĩongerera atĩ thũgũrĩ ya kahũa bũrũri-inĩ yaringithanio na mabũrũri mangĩ ĩ mbeca no thĩna nĩ atĩ mbeca icio iticokaga gũkinyĩra arĩmi. Na no turenda kũmenya arĩmi akuma mabũrũri marĩa mangĩ kahũa kao kagũrwo na ndora marĩhagwo na ndora ona ithuĩ nĩ tũkwenda kũrora kahũa gaitũ kagũrwo na ndora gũkũ mũrĩmi no arĩhwo na ndora nĩ tũgũthondeka watho nĩgetha mbeca ũguo chairman arauga mbeca itige gũthiĩ thabarĩ ndaihu. Ambunge aya nĩ merĩgĩrĩirwo kũgĩa na gĩikaro gĩa thikũ 2 na mũnini wa president ũrĩa wĩhokeirwo mĩhang'o ya kwarahũra ũrĩmi wa kahũa macani na iria. Mwĩhoko mũnene kũrĩ arĩmi nĩ atĩ thũgũrĩ ya kahũa thutha wa maya mothe nĩ ũgũkorwo ũgĩcokia umithio o ta matukũ ma tene na thogora ũrĩa mũrĩmi arĩkoragwo akĩrwo kahũa karendio noguo ũrĩkoragwo ũkĩendio ona gũkũ ceceni-inĩ ya kwenderia kahũa ya NCE. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi taguo Jenga wa Wambui. Nega mũno Jenga wa Wambui. Aikari itũra rĩa Matuĩku gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Gĩthĩga Laikipia ya ithũĩro nĩ marateta kumana na kwagagio nĩ arĩithi a mahiũ arĩa maramarĩithĩria mĩgũnda-inĩ yao. Gĩko kĩa ica ikuhĩ nĩ arĩithi arĩa maraingĩria mahiũ mao mũgũnda ũtukũ wa mũthenya wa kerĩ ona kũrĩ na watho ũrĩa ũgirĩtie andũ gũkorwo nja mathaa-inĩ ma ũtukũ. Aikari a Matuĩku Laikipia ya ithũĩro ti akenu kumana na hathara ĩrĩa matũngĩtio nĩ arĩithi a mahiũ arĩa makoretwo makĩmahithũkĩra na kũmarĩithĩria mĩgũnda yao. Ũtukũ ũyũ iraire gwakwa na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩciguire no gũkĩra njũkĩrire tuoya mahiga twanjia gũcihũra nacio. Hĩndĩ ĩrĩa tuoire tocio ũguo igũrũ kũrĩa megũikarĩre tondũ nĩ igua mekũrĩaga mokĩrire moya bundo kĩoanga megũciragia nĩ ngwĩtigĩra niĩ no mahiga nyambie igũrũ otangĩcihũraga ciaumĩra rĩu ciathiĩ ũguo. Ũhoro ũyũ ũthiĩte na mbere ona thengia wa gũkorwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgathĩkĩtwo watho wa kafyu mũngũrũrio-inĩ ũrĩa thirikari ĩratwarithia wa kũhĩtana na ekinaĩ rũgongo rwa Rift Valley. Twerwo tũkome thinacara cia hwaĩ-inĩ arĩa angĩ nĩ marekereirio arĩa arĩithi magoka makaringia indo citũ cigathũkangio ciothe. Nae mũroka kũhũrwo haha mĩtĩ tũkarigwo kafyu ĩno kaita ngĩthi mũtaro-inĩ. Tũrenda kũmenya ithuĩ kaita tũtarĩ Kenya na tũraiguire kafyu ĩkuo operation nĩ ĩrambĩrĩria ĩkũ gũkũ Laikipia mwena ũyũ witũ wa Gĩthĩga. Maroro ta ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda wa Laikipia Nature Conservancy makiuga nĩo metĩkĩrĩtie arĩithi aya gũka kũrĩithia kuo na ũguo kũmaiga hatĩka-inĩ ta andũ arĩa marigainie na mũgũnda ũyũ. Gũtirĩ hĩndĩ mũngĩtĩkĩria andũ amwe marĩithie thĩinĩ wa gĩthaka kĩu na mena mĩcinga na mũtirahota kũma control. Ng'ombe cianyitwo cia illegal grazers ikanyitwo thirikari ĩkendia ĩka-compensate andũ. Maracukĩra maabitha a ũgitĩri gũkũ kwaga kũmarũmbũiya makiuga rĩrĩa ciĩko ta ici cioneka ona makaya mationaga wa kũmetĩka mbu. Hũraga nginya thimũ rĩrĩa ciaingĩra mĩgũnda. Twahũra thimũ tũkerwo ũrĩa mwekĩranĩire ngirimiti rĩ menyai kana makegwatia kĩbaro gĩtirĩ na maguta. Na tũrenda kũria security team ĩrĩa ĩkuo tigagai kwarĩria kũraihu kana mũkarĩria na kũu Nairobi na gũkũ ithuĩ andũ ground no gũkua tũrakua ikũrũkai nginya gũkũ mweke operation hiyo nĩgetha wananchi mahote kũgĩa thayũ. Na tumejua ile gaps ambazo zimepatikana kwa hii program ya nini ya mishipi na sisi wenyewe tukasema tutaketi tukiongozwa na wakubwa wetu na Alan mwenyewe amekuja hapa na amesikia kwa masikio yake kwamba hizo maneno ya program ambayo wameweka ni kitu gani wataweza kurekebisha.
Kaunti ya Laikipia ĩrĩ gatagatĩ ga kaunti 6 cia rũgongo rwa Rift Valley iria thirikari ĩratwarithia mũngũrũrio wa kũnina ũici wa mahiũ nĩguo gũcokia ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwerekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Wega muno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda tamba tũikĩrie tũgĩcokereria nĩ kũmenyithia ciĩgiĩ mĩario ya mbũtũ ya atongoria a ngwatanĩro ya Azimio marĩ kũrĩa mwena wa Kitui mũthenya wa ira. Icio tũkũheo nĩ Mwangi wa Maina, reke tamba tũikĩrie. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na mbũtũ ya atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ marokĩrĩire mũnini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ kĩrĩa marauga atĩ nĩ mũthutũkanio ũrĩa aracora kũrĩ arĩa mataikĩirie thirikari ya Kenya Kwanza kura. Makĩaria igongona-inĩ rĩmwe rĩa mathiko kaunti-inĩ ya Kitui, atongoria maugĩte Kenya othe magĩrĩire kwamũkĩra motungata kuma kũrĩ thirikari gũtarĩ mũthutũkanio thengia ya mwena ũrĩa maikĩirie kura. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Batoni ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja yerekeirie ndurumeni yayo kaunti-inĩ ya Kitui igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũrũ wa nyina na ũrĩa warĩ mwaria wa kambĩini cia mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku Profesa Makao Mutua. Igongona rĩrĩ rĩthaganĩirio kĩharo-inĩ kĩa thukuru wa sekondari wa Mutune. Matongoretio nĩ mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga, atongoria yamonekete gũkĩrĩra mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũthutũkania Kenya na mĩthingi ya nũ maikĩirie kura gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Maugĩte gũtirĩ mũkenya ona ũmwe wagĩrĩirwo nĩ gũthutũkanio thengia wa mũtongoria ũrĩa yecagũrĩire kana nĩ ahotanire kana ndahotanire. Ũguo mũkenya o wothe agĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra motungata ma thirikari o kũrĩa arĩ. Ati sisi tuko na shares tutaangalia wewe. Kama wewe ukikuwa na sisi ukipiga ni wewe utakuwa kando kwanza. Ati sisi wale ambao walipiga kura ndio watakuwa mbele huko. Na sio ni kama mzaha wanafanya namna hiyo. Na katiba hii pia ilirudisha mamlaka kwa mwananchi. Wewe mwananchi ndio mwenye nchi hii kulingana na article 1 ya hiyo katiba. Sasa wewe mwananchi ndio the biggest shareholder in the Republic of Kenya. Sio Ruto na Gachagua. Tunataka wasome hiyo katiba waielewe kidogo. People must be responsible. People must speak responsibly. When you say maendeleo mtapeleka mahali mlipigiwa kura, basi hata ushuru mkachukue mahali mlipigiwa kura. Atongoria nĩ mokĩrĩire thirikari makiuga Kenya mathiĩte na mbere na kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre rĩrĩ thogora wa indo itiganĩte ũthiĩte na mbere na kuongerereka ona thengia wa ciĩranĩro kĩondo rita cia kũgũithia thogora wa mũtũrĩre hĩndĩ ya kambĩini cia Kenya Kwanza. Njaa iko hapa ama sivyo? Gharama maisha imepanda, bei ya unga imepanda, mafuta imepanda, bei ya stima imepanda. Kila kitu imepanda. Serikali ya kweli inajali wananchi na tuko na pesa ya kutosha ya kuteremusha bei ya chakula wakati kama huu wa kiangazi. Tuko na pesa ya kutosha kama Wakenya ya kulipa fees ya watoto wasihangaike wakati mzazi hana chochote. Atetea mateterithitie na ukinyamathie na mbere na mishemanio yao ya muingi kaunti-inĩ itiganĩte nĩguo gũthikĩrĩria mateta na makaya ma Kenya hamwe na kuhinyĩrĩria thirikari ĩgũithie thogora wa mũtũrĩre. Nilitoa ahadi mingi kwa wananchi wakati ile. Sisi tukishika tutaangalia maslahi ya watu wa chini, si hustlers, tutaangalia mambo yao, si mambo ya kina mama tutaangalia, gharama tutapeleka chini na kadhalika. Yale yote yalikuwa ni porojo tu. Hii vita sio vita ya Azimio na Raila Odinga. Ni vita ya wananchi wa Kenya ya kuona ya kwamba sauti yao haitadharauliwa tena. Oho nĩ marutĩte mũkana wa kũrũrũngana guothe bũrũri-inĩ akorwo thirikari ndĩgũkinyĩria akenya othe motungata marĩa marabatarania handũ Kenya ya rũma. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara mangĩ nona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Mũndũ ũgwĩtwo
mathenga wa kabiro wicola igaithika muno mundu gitoka coka muthigari we haria Kasarani ajango gaithirie muini wendete muno gwitwo Recho Kimotho we inaga nyimbo cia kugoca mathani Miss Maringa na igaithikira hau wikuria kuritago wa muini na ugaithirie nginya Mr Maringa na andu aria macambiki maitu ma muno ucio wa Kitale kuma nginya mwena wa Moys Bridge kuguo thio tegucagura kana othe magaithia muno mwalimu Weston we handu hetagwo kwa mboga ona igaithikira hau Dr Hook ne ndakuona gaithika muno uranjira twi hamwe muno kuria Kikuyu na ugaithiria gavana Mushendu ngaitaga gavana Mushendu salimia yeye sana wandura gaithika muno na mundu gwitwo Hosana wa Kutus na mundu gwitwo Dondo wadu wa Muruka ona gaithikira hau Thomas Kimari rafiki yangu we haria Gratom salimika sana na ugaithiria rĩothe mukirutaga wira nao na ninganaga muno ni kuona ndumiriri cianyu goko thiini wa studio no njitikiria hene ndumiriri igiri cia macakaya ndumiriri ya mbere ya macakaya ni ya kuria kundu gwitagwo St Angela Kiriaini Girls ni matigitwo ni mwalimu wao medete muno ugwitwo Karo Muthoni Joyfrey poleni sana aria marutaga wira na arutwo a thukuru cio wa St Angela Kiriaini Girls ndu agutigwo ni mwalimu ugwitwo Karo Muthoni Joyfrey no gakorwo agithikwo kuria kwao kana kwa muthuri we kuria kundu gwitagwo Embu iyo ngidumiriri ngomiheana kuri woman rep wa Laikipia ugwitwo Jane Kagiri ni atigitwo ni baba wao na tukaheana pole kuri ucio na aria giothe matigitwo ni endwa ao kahinda yaka maragirika Ngai aromuhe hinya ni twihatikoragwo he hahuthu kamau oe nawe ndukiaga andu eri atatu pole sana mwalimu eguthikwo umuthi arahuruki umuthi mwalimu Caroline Muthoni Ndirango Jeffrey ucio agweta wa kura St Angela Kiriaini Girls koroki huruki umuthi kuria Embu na arahurukire akiheo mwana nikiha kinene muno pole sana gwe family yo nake mzee Wilson waithaka wa Gitau uria wakuria wanjirie wa Ruiru muthi kwina mahoya me ukorwo kuo na no turathi na mbere na kumahe pole mathikone muthenya wa Friday okay ni menyete magakorwo okuria Mugutha Ruiru ni twageithio rucini ni Bishop David Thagana wa kanitha wa GOA Kahawa Wendani kabisa na ni arenda gucokeria ngatho muthikiriria na mwiroreri wa Inooro TV ogwitwo Sophie aromiro kura bururi wa Germany aroko guko araigua David Thagana ni aroraga ciana iria itari na mahinya itehotete aragura irio na aramatwarira kuria kanitha wa GOA Kahawa Wendani ngatho cia mwanya gwe Sophie wa kura Germany no ndo akuririkana Bishop David Thagana na kumutwarira kindu kingireo ni ciana iria ciroragwo ni kanitha wa GOA Glory Outreach Assembly message yogene mundu etagwo MC Kioboyo ni wa kuria wa Rufaga atumite message kenda message imwe kenda the same kabisa ni MC Kioboyo githia duel bagon capsita kabisa ni MC Kioboyo githia duel bagon capsita kabisa ni MC Kioboyo githia I don't know why message kenda the same kana cihana ine ide tirarikanire ira mwalimu uri agithomithia andu ri kwi mwana otindagirirwo na kwi mwana otatindagiri riu ni ende wa gutindirirwo haya utanamba kwetie break no moiga riu ni ende wa gutinde ni no ndumeirwo message nyinge niguo ndicione wagithoma ndutumite wendu ngiona it's okay ni sawa tutighetania tutete riu miaka 8 haya noero good morning no gocoka ngwire no good morning aikaria thetari theta ni gukuona theta ne kuria Juja kia ni marateta ni fara guthuka na ni fara ya guthia handu etagwo Ndururumo kuma Kanan ona ni hetagwo Ngoma Tupu nona handu etagwo Ngoma Tupu ate Ngoma Tupu ihana marima kwa Ngoma theri Ngoma Tupu ni mateithio tondu ona county ne kirihaga ngari kiuma Kware ni kutonde gukire Kware ri njuri etiriri hi no umenyekana wage no ni agugitwira bara yo ni yao ni ya governor kana ni ya president ndi tondu ni eri no nginya haria ringiire roi rwa Ruiru iyo ni bara nene basi iyo ni ya national government no dirishwa ni agutwira atwira bara yo ni yao ri atwira ni yao tuguthi nginya wabici iyo ndecireria gukuri tondu ni njunjari ni bara ni cia governor na president atwira ni yao bara yo ri akone ya national government ni president akoro ni
nĩ county nĩ governor tũgũthi nginya wabici ĩrĩa nyene bara ĩyo tondũ ũcio nĩ maranegena good mũndũ ũcio watũma ndũmĩrĩri ĩyo rĩ ona njĩra ngũgeithie ndageithĩka mũndũ ũcio watũma ndũmĩrĩri ĩyo nĩ mũyaine athomagira Kaheti Boys ko kuria Bukorwa-inĩ no ko ni tetu undu gwitagwo Mungaria ndakwira maundu macio mothe ri tawa wa mugo wa mugo wa mugo ni ndakuona wa mugo na ho ni hari ya Mungaria wa mugo ni tugubuata bara iyo akoro ni ya governor consider it akone ya president consider it ndiraririkania ati umuthi ni gatatu ka muhu ni Kimani wa Gacehe ndakire kuria kwa ugo gwitwo Mangu kuria Gatundu North no mwiri akinya hau Mangu ri akuruka hau kianda akinya Mitero ri agathiri tura donire rira ritwa Fani na ti Fani ritagwo Fanguro Fanguro Mitero hau Fanguro geithika na nigwenda kugeithia o ringi thigari cia Murang'a town good morning borithi aria murutaga wira Murang'a town geithika Rũciinĩ good morning our officers a Murang'a town karike magwikite Nego koe horo cio ngatheti-inĩ ni ndeto cio ngatheti-inĩ muthu na andu eri wageithia na ngeithi icio Limuru water na thigari cia Murang'a na hena kambuni ingĩ cia mĩgũnda cigũka haha cikwandĩkwo haha na nĩ cia arata aku na nĩ igatenderio na nĩ cia arata aku hia thikũ ici nyona gũceraga na andũ a mĩgũnda nĩ ngwenda rĩngĩ kũria andũ a kambuni ya Limuru Water na ici nĩ ndeto nduĩire Limuru Water mutige mutugo mwĩnaguo kũrĩa Ndeia wa kũhingĩra andũ maĩ nĩgetha mũhakwo nĩ ndanyita makahinga maĩ na nĩ ũrĩhĩte mbiru ya maĩ no maĩ makahingĩrwo harĩa maini nigetha we wage kana makahingĩrwo haku wage no niĩ ndĩ namo na nĩ ũrĩhĩte nigetha ũhe ciringi 200 mundu hena mundu wa Limuru Water ndikomugweta ritwa arathie mĩciĩ akĩhingagĩra andũ maĩ no wa muhaka agakũhingũrĩra taru Njoroge ũngĩkwa maĩ na ibare we ũngĩkwa atĩa na maĩ na niĩ ndirĩ na mũberethi nĩ ũmwe takorwo nĩ ndĩhĩte na ndũrĩhĩte nĩ kũhingĩrwo hingĩirwo tiguo nĩ mahinge yani nĩ kũhingwo gũtirĩ ndĩ ũngĩkona maĩ na niĩ ndirĩ koguo niĩ nĩ hingĩirwo harĩa no ndahingĩrwo na nĩ ndĩhĩte nĩkĩ very good question nigetha hakane hena mundu wa Limuru Water ndikumugweta ritwa arorura mĩciĩ kũrĩa Ndeia akĩonganagia bia kwa nginya nĩ mamũĩ na nĩ maramumenya ngiuga ũguo akĩoyaga bia leta 200 ndio nikurudishia maji leta 500 ta niwe mĩciĩ 1000 Limuru Water na nĩ kambuni ya mũingĩ ya mũndũ nĩkĩo ndĩraria ndeto icio na ndaria ndeto njĩkĩire atĩa ũruĩire tuthie ngathĩti na nĩ ngũtũmĩtwo nĩ andũ a Kabaru nĩ ngwĩrĩtwo njĩre andũ a Kabaru atĩrĩrĩ andũ a Kabaru matie kũhingĩrĩria maĩ ma thagana andũ arĩa mena kũrĩa kenda matirona maĩ ũgoi mũndũ angĩwe kũrĩa wĩikaraga na nĩ rũĩ-inĩ na ithuothe tũrabatara rũĩ hũthĩra maĩ ũkĩririkanaga kwĩna andũ angĩ maramabatara kũrĩa kĩenda na rũĩ rũu nĩ rwitũ ithuothe na nĩkĩo gũtirĩ mũndũ uga rũĩ rũu nĩ rwakwa na nĩkĩo na River Nile tũtingĩhingĩrĩria tondũ Misiri nĩ mekũhũta nĩ mekaga atĩa nĩ mũtahie manyu mureke maumange mathi yes maĩ matihingagĩrĩrio nĩ andũ ingĩ marathĩrĩka mũno nĩ maĩ Kabaru wĩkũ Kabaru nĩ kũrĩa Nyeri Kabaru ndona harĩa ri nĩ Nyeri ndona tarĩ Kĩeni nĩ Kĩeni ũrĩa nĩ mũrata witũ mũheci cieni Njoroge hau nĩ ũhoro ũcio nĩ gũsolve ĩra andũ akũrĩa gwaku amwe arĩa mena mũndũ ũjaria haha tondũ hĩndĩ ĩno nĩ ya ng'aragu kwĩragwo hĩndĩ ya ng'aragu rĩ kana hĩndĩ ĩno mwaka wa hiti ndũheanagwo rigi no nĩ hĩndĩ ya kũiguanĩra tha nĩguo nĩ hĩndĩ ya kũjaria ũrĩa ũngĩ ithuothe tũtoranie tondũ mbura no ĩriura nĩguo ĩkura no hau nĩ hekororwo tũkwanji na Daily Nation na Kĩeni nĩ ĩbatiĩ gaywo Kĩeni nĩ nene mũno gũbatiĩ gũkona Kĩeni East na Kĩeni West na nĩ waigua ũhoro ũcio rĩu nĩguo kwanjia kwarĩrĩrio wa kũgaya matũra ma mbunge na kũmacenjia rĩtwa ona Ruiru no waiguĩte gũkĩrehwo kaũndũ ona Ruiru kwarĩa kwa mũthuri mũrata witũ gwĩtwo Ruiru ibati ithatũ Simon Keng'ara kwagĩrĩirwo gũkorwo na Gĩthũrai Ruiru yo yenyewe
na riu uria ungi magikiona yitwo taru ni tofati ukona Githurai constituency kwa Wambui wa Githurai na Mathure wa Mbui akoya mubunge wa mbere ku kwene the first MP no thirikari ino twinayo ri tuthi page 4 thirikari ino twinayo ina guoya Bale twatongorio ni thirikari ina iretigira tondu kungihitia kugia referendum matingienda niki ni guthio no kuringana na mwandiki wa ngatheti ya Nation aroiga kungikora thirikari ndingienda kindu ta referendum ni meguthio muno ni mahuritwo ni atindika muno Njoroge ni atindika ni undu wa riri meri 6 ati undu mekeire andu na ni makirite andu ni mekuruta wira matura mabunge macenjagio atia hau haretwo at a glance kurati katriri gicunji kia katiba ya bururi article 89 iprovidaga kana yugaga atiriri ni kwagio gwiko guthurimwo kwa mihaka maritwa to mihaka ona maritwa ni macenjagio ma icigo cia bunge at intervals not less than 8 years and not more than 12 years mutikanakirie miaka 12 mutarorete uingi wa andu thiini wa itura mihaka ya itura riu na kana andu no mende kwa gucenjio ritwa taru ni ndeigwaga tundu north makiuga gwitwa atia mangu kana shania riu miaka 12 gatiritiri kayo ri ni mweri wa 3 mwaka uyu ungi haya kogo twina mwaka mugima nigu gucenjio na IBC ndiri rombo wega andu ni maingatirwo kuu na ange magitiga wira wira ucio ni ukuruteka kiuria kiega muno koguo turorete handu haretwo constitutional crisis na undu ungi uhoro wa guthurima mihaka maritwa ma mihaka na nicio cia bunge by the TK everything ni constituencies ndengikwo gutigarite mathi wa makiria moko mwe mbere ya tuthurane maundu macio namo matingihitokio hatari referendum iria thirikari iria ikwire tigira itura ria bunge Njoroge rifatie gukorwo na andu aigana itura ria bunge rifatie gukorwo na andu matakirite 164 mwike ithabu muona kana kwanyu ni mwi hau na ni kuongererwo mongererwo na ya ti voters ni aikari ginya ciana citu na ni kuongererwo mongererwo kuma 133 aria mahuthikire guthondeka matura 290 mabunge kuri mwaka wa 2010 no ithetikendo gikano thigicirirwo ini no ndio maya mothe ri ni matigikariro the machine no ni guo wathoroiga kogo to watho gicenjiri ko gikea referendum to gicenjiri taruo ya Kasarani Kasarani constituency ko Nairobi ikoragwo na andu 100,000 ndegura 100,000 voters ni makiria voters turarwa riri andu ni ya kwingira 600 andu 600 for example Kasarani divide na 164,000 Kasarani ifati ukoshi ithatu no nona tene rali 133 tathima na 133 tugithima na 133,000 chifati ukoshi inya undu ucio ngiwikiritwo yes please IBC yaugire atiriri practicability of having new electoral units on time for August rule out practicability of having new electoral units on time for last August elections tutingiacenjirie githurano kiu kirari kuo no ni twafatie no ni tondu yani yakinyite ni mikinyu na ritari no nginya gucenjio twi hau ni kä oregwo igitwarwo ino ni crisis iroka na atongoria kuma matura maria mari andu aingi ithe mutiamenya ni kuri andu aingi ini no anga icio ndagibatara gutenderia hena Kieni hena Ruiru na Juja na Thika aka tuge Mauti Kenya niko kwena kuria kugikora fatara kugaya ko ni mufatie muongererwo abunge ugithoma kiria gatuma njige oguo ri ugithoma the fourth column how kiada pio hari kitwanjiriria majority nigo tawo 1 2 3 majority of people how are looking forward to having their constituencies divided with the forthcoming review of boundaries, but what they don't know is that you can never subtract or increase the number of constituencies in Kenya from 290 without the amendment of the constitution, says Dr. Boni Halwale.
ndenda wa mbere ria atiriri ni kwari na maundu ati icigo cia mbunge ni ikweherio gutia gutwikite gugoka ukerwo atiriri wena giciro gitirwa kiki kia mbunge ni gikweherio katiba irauga ati tathoma ringi nigetha kuringana na Boni Khalwale na kuringana na arakuti hatiritwo hari arakuti ni arakuti majority they don't know. But what they don't know, hatiritwo handu arakuti ni siasa yake arathaka Njoroge. But what they don't know is that you can never subtract or increase the number of constituencies in Kenya from 290 without amendment of the constitution. No ginya weke referendum nigetha either gicigo kia mbunge kieherio kana gitikeherio kana kiongererwo. Referendum iyo ri niyo turerwo thirikari iria ikweta ngienda tondu ni guthirwo hau no gukiondo cikari uria ni tweritwo ati gukinya hindi iyo itura cina ni gathie. But there must be, Ruhada ni wakili uraria, Senator wa Makueni Dan Manzo, there must be a referendum to change boundaries or increase constituencies. Raida rugati ya page 5. Ni arari mathiko kuria, ni tuona arari mathiko Kitui, ndona marai na mbuto ya Azimio. Maraiga ati President Ruto na munini wake na diamenya na reke gorie tareke nyabe wa bereri tareke tobe tuthikiririe miario ya Raila Raila araiga daratabura president tathoma nginya uria igite ndenda ukutimirio yake the first column we have seen Mr. Ruto and his deputy deputy wake deputy wa president no ngwele ramwita tacokera ringi we have seen Mr. Ruto and his deputy handing their respective communities more than 5 cabinet slots while others have none. And yet they claim to be uniting the country. Maranega makiuga ati itura cia kana itura cia thirikari cia ministers ri ciraheirwo ndurire igiri muno maraheo makiria ithano na kwina ndurire itari. Fair enough. Riri kiuria ndirori atiriri araiga I have seen Mr. Ruto and his deputy. Niguo gatheti yandike ni miari yake this verbatim ati mawira maraheo kabira igere tu utire ndunganyitithania bururi angikorwo mawira mothe uraroria kuri ndurire igere taru araiga atiriri hari andu ara marathurirwo mahetwo mawira ma PS Mr. Odinga araiga ati Ruto ena andu 13 kuma community yake na acia 13 ni akuma community ya Gachagua haya ni miari araririe me mathiko kuria ikamba-ini haya nike gwathie page 6 blow to Azimio ni nguthe ningi ni aguthwo below the belt kana hera gwate ni below the belt mundu gogo ni mundu gwetwo mingi one more Azimio ri githe ndarakenda gugicenjia ndu kuria atongoria ake kuria bunge ya Senate githe matieheria mundu gwetwo Fatuma Duro niho hendagwo hareho uria takote marehere Damolekina senator wa Narok speaker ni araregire mutugo ucio ni uraregirwo Azimio mutigo cenjia tondu speaker araiga atia ni tribunal ni tribunal ireto the political parties disputes tribunal temporarily stopped communication of the proposed changes ciama cia siasa cingigucania ni kuri kuria ithiaga wa tribunal ni raugire abai murugamie gwika ugaruruku wothe wa utongoria wa Azimio thini wa bunge ya Senate. Deputy Speaker etagwo Kathure Murungi niwe ni wako ni wa Meru kana ni wa Meru urekera kufia ka green taoga ekera ka ni ruajiro gwe ndigiriga no niwe aragira no ginya mate itua ria tribunal ino iri mundu tocio ugo tumwenaga kufia angiuga kufia no twage kumumenya no age kumumenya arauga no ginya we atie itua ria tribunal yo kugo oguo ri maseneta ma Azimio maroimururuka koguo nikio raigwa tukirohani maguthe tondu Fatuma Dulo no urathire kamiti ya kana tribunal no ya kunina ngoi cia ciama cia kiutetie thutha wake kweherio ri ta minority whip tondu kira kira tumageherio ri na Raila Odinga ni erega gwita mucemanio na senator maramunyita mbaru ri
aigire atĩrĩ nĩ wega kũririkania andũ nĩgetha mamenye harĩa tumĩte nĩ tũngĩgakinya haha. Raila Odinga okire na Stuart Matsayo na Stuart Matsayo na Ledama Olekina na senators arĩa maramũnyita mbaru makiuga atĩ gwĩ senator amwe aitũ mathiĩte mwena wa Kenya Kwanza kana maigĩte nĩ mekũruta wĩra na thirikari na ithuĩ tũkũmeheria nginya iturwa-inĩ iria marũgamĩrĩire cia kũrĩa bunge ya Senate na tiga ũguo no tũgũkinyĩra nginya arĩa mahetwo iturwa cia kamĩtĩ cia bunge ya Senate. Aya ona Edwin Sifuna rĩ rĩu nĩ arĩa rĩtwo no gũtuĩka Senate Deputy Minority Whip na ke senator wa Kilifi wetagwo Stuart Matsayo akorwo arĩ Senate Minority Leader na deputy wake akorwo arĩ senator wa Kitui ucio tuona haha kĩaria tagwo eno kwambua. Rĩu rĩ andũ a Azimio maraiga atĩrĩrĩ ĩno nĩ njĩra ya thirikari ya kũgeria kũdelay ĩno deputy speaker Gadari eja wa bũrũri na rikana ona hĩndĩ ĩngĩ nĩ mendaga maũndũ mau mekwo last week gũkĩrema rĩu ningĩ ũyũ deputy speaker nĩwe senator wa Meru aragirio ũndũ ũcio ekĩkeire nĩkĩo rero it's a blow. No he ũndũ ndĩreyũria Njoroge no kwĩyũria na ndirĩ na ũru nĩ wega tũkeyũria tondũ ona Kenya no mareyũria ciũria ningĩ ndũĩ tũkĩrĩa tĩkĩria gwĩciria Mheshimiwa Raila Odinga rĩ karara nĩ ciama ciothe cia Azimio akĩrwe mũnene nĩ ũramanage Jubilee akamanage Wiper na ciama icio cina atongoria cio nĩkĩo raigua andũ tondũ nĩ ndamuonire athiĩte kwa Jubilee no muonire mena Jeremia Kioni ndarigwo karĩ we katuĩkire in charge of Jubilee na tiga ũguo ndacokire na nĩkĩo ronire ngũcianga Kalonzo rĩ nĩ arathiĩte na andũ ake kũrĩa kĩrĩa no kwĩyũria na ndirĩ na ũru na arũmĩrĩria Raila no nĩ ndarigwo karĩ we ũramanage ciama ODM call the big brother nĩguo big brother ODM nĩ big brother tondũ nĩ na nginya bunge arĩngĩ after UDA rĩu nĩyo ĩraga yangĩ ũrĩa megũikara nyũmba ĩyo yao ya Azimio nginya ndonona nginya ateti a Jubilee makiuga nĩ mahiũragio kana nĩ makugagio wara nĩ ODM kũrĩa Azimio-inĩ mũtongoria wa Jubilee eko ona mwerirwo iturwa rĩ citiũkaga ona mwerirwo kĩna gĩtiũkaga he maũndũ merirwo na matiahingirio mũtongoria wa Jubilee ha tondũ rĩu no by then no mũtongoria wa Jubilee party leader twĩre who is the Jubilee chairman ithe tindetagwo Nzuya tigana chairman ni tuthiĩ rĩrĩ page 8 ira nĩ tũraririe ũhoro no raiguĩka wa athũngũ meho marahaha matumia kũrĩa macani-inĩ nĩguo nĩ mareheririo ũhoro maragĩtaũrĩirwo ũrĩa tũraugire page 8 ndurona Inooro nĩ rũĩ kũrĩkia ũguo kũmuramura rĩ Njoroge wa Gĩthĩnji tũkĩrĩkia kũmuramura story ĩyo rĩ James Finley Kenya terminated 2 contractors nĩ maraingatirwo kabla ya macani ta Finley zadugeni mamiwe arĩa makoretwo andũ arehete wĩra magũtũma Kenya rira atumia kũrĩa macani-inĩ nĩ maraingatirwo kũratwe mũtingĩikara gũkũ Kamau na Njoroge marĩtie ndeto icio very good inyuĩ nĩ mũgũthiĩ tondũ makoretwo makĩra atumia nĩgetha mone mawĩra meke atĩa meraga atumia nĩgetha mandĩkwo kwa macani makome nao nĩgetha mamahe wĩra nĩgetha ũheo kawĩra kanini kahũthũ ndũkaritũhĩrio wĩra we ndũgatinde na rũgara we ndũgatinde ũhĩte nĩ riũa ũkũheo kawĩra kahũthũ mũno ga gũtara kiro rũgara nĩ rũtũ rũgara Kenya mwĩkĩ mendonire makuaga na gũkũ kĩondo gĩtagwo rũgara gĩtagwo rũgara aiko ndĩrahĩtia andũ a Nyĩrĩ mũnjĩre na arĩa rĩu nĩgetha ndũgatinde na rũgara rĩ ũkerwo no rajiria turonire kuma no kuma macani kuma macani na turonire ko agene nginya rumu ati wathiwe ka interview andu hothie ofisi ya kambuni mugacemania mukawa fulani mukareki uhoro ucio nigetha ukiandiko ira riu athungu andu acio James Finley ni aramaingatire ni araheirwo uhoro tuthi page 12 akorwo ni gwitekera na ni ndeto cina kiha page 12 kuria Laikipia ngathĩti ĩno kuma ira nĩ ikoretwo kuma mande nĩ ikoretwo ĩkĩandĩka maũndũ ma andũ ũrĩa thirikari ĩremetwo nĩ gũteithĩrĩria andũ kuona mĩĩrĩ ya andũ ao na gwakoragwo atĩ kwĩ mĩĩrĩ thiaga gũthikwo ya andũ magathikwo nĩ thirikari tondũ andũ matineka atĩa matinathiĩ kana matino thirikari no ta gũteithĩrĩria andũ kuona mwĩrĩ wa mũndũ kana kwĩra mũndũ wĩ mwĩrĩ wake wĩ mocarĩ mwanake ũgwĩtwo Kevin Karanja wa Kĩmani wokũrwo mĩaka 24 na akoretwo akiruta wĩra wa kĩnyũthi gũkũ Nairobi nĩ umire kwao na agĩũka gũkũ Nairobi kwĩ mathira itiguo thutha wa kũrerwo matukũ maingĩ nĩ mama wao ũyũ ũretwo Peter Mathenge wa Kamau kuna hau
mwanake ucio agĩũka Nairobi he handũ hagĩire na ngucanio kidogo agĩikio kuma ngorofa ya gatandatũ akĩgwa thĩ he mũndũ woire mbica icio na agĩkua mwĩrĩ wake nĩ watwario thibitarĩ ũretwo Mama Lucy nĩguo na nĩ thibitarĩ ya thirikari nĩ ya mũingĩ no family rĩ nĩ yathikire mũndũ ũngĩ mecirĩtie nĩ Kevin na nĩ mathire na makĩrĩha mbeca iria irĩhagwo cia mocarĩ mystery of buried man whose body is still lying in mortuary mathikire mũndũ ũrĩa ũtarĩ we how nĩguo naniĩ ndarigwo mũndũ ndathi kama gũtirĩ ataiko nĩ mũndũ wa kũhĩa ũndũ ataramenyeka ũrĩa hana rĩ nĩ hinya mũno andũ marigwo nĩ mũndũ wao kana kũringa mũndũ ũngĩ gũtambũra mwĩrĩ wa mũndũ wao tondũ nĩkĩo gũthiagwo mocarĩ nĩgetha andũ mamenye mwĩrĩ wa mũndũ wao no rĩu karigwo atĩrĩrĩ about 20 relatives confirmed that the body was indeed Kelvin's andũ o 20 nĩ mathire na makiuga nĩwe rĩu ningĩ kũratuĩka ũyũ wĩ mocarĩ nĩwe rĩu atĩ rĩu nĩwe nĩ maĩtĩkĩrĩte nĩwe andũ aya twendirĩ matigĩcoke okuo atĩrĩrĩ ithuĩ mũtiatwĩra andũ twendi nĩ maigĩte ũyũ nĩ ng'ania matigĩcoke kuo matwĩre kana nĩ ng'ania his mother na nĩ akuma kũndũ kũretwo wa Ngwaci Sipili his mother originally from Sipili location remarried after her first husband died she moved with Kelvin but as per the customs Kevin had to be buried where his biological father hailed from kuringana na Gĩkũyũ kũrĩa nĩ wega mũndũ gũciarwo kũrĩa gũthikwo kũrĩa aciarĩirwo mũndũ angĩhika nda kĩenda ng'ombe ũthũre kamũkwa kaingĩ rĩ agĩkorwo baba warĩ na mũgũnda na matiregete kũmũhe mũgũnda rĩ mwanake nĩ atigagwo kana athiaga akagaĩrwo gwa ithe rĩu hena ngucanio hena gĩthĩna kĩu no kũratuĩka mathikire ũrĩa ũtarĩ we ũrĩa werĩ mwĩrĩ wake ũrĩa kũrĩa Mama Lucy hau mwena-inĩ nĩ gũkũ Nairobi mabundi nĩ mekuona wĩra mũno mabundi me wĩra tondũ gũgwakwo nyũmba 33,000 houses na cikwanjia gwakwo Ngong Road phase 1 na phase 2 Uhuru Estate Uhuru Estate ĩkoragwo ona fareno ya Jogo Makadara Niugara chega ya kujira ni haha riri haha nguruna na kiria yo ri niyo Niugara he old na new old Gara area na old na new ni imwe ya hau Suna Road Suna ndirahamenya Fangaine ndihahona na Javaji Bashara Quarters kuno kurakwa nyumba njeru Jivanji haya kuko ngiri ni Bahati Baha Marigo Marish ndĩtio leta gũtũmĩta Marish Jericho Jerry Lumumba Lumumba iko Lumumba rĩona na kũu thĩinĩ na kũu Kimathi Ziwani nĩ ndĩgũtingĩriga kũrĩ kũndũ njoe gabiũ Bodeni na Bodeni ndio yega exactly Embakasi nĩ ndamĩona Kariobangi North Orioba nĩ gwĩtagwo atĩa Orioba na Woodley Jimia gwĩtaga Orioba na Woodley koguo tha nĩguo gwakwo nyũmba njerũ nyũmba ĩmwe ngiri 33 koguo mabundi me wĩra na nĩ mbeca icio nĩ njega mũno mũndũ wothe ũko tau he bundi wa mahiga bundi wa mĩrango bundi wa mbaũ bundi wa kena mekona wĩra mũnene mũno na mũingĩ wĩra ũrĩa ũgũka na nĩ ũraruta wĩra ũyũ the Nairobi City County Government hena kĩndũ kĩretwo County Urban Renewal Program urban plan ndeto ici nĩ gwĩta rĩrĩ nĩ gwĩta Gavana Sakaja kana mũnini wake Mheshimiwa Mushiri ona mũndũ ũngĩ ũngĩaria ũhoro wa urban renewal program nĩ mũndũ gwĩtwo Maina urban planner na Maina planner maruta wĩra hamwe na atongoria acio Nairobi tucire ũhoro ũyũ wa mĩako ĩno tukĩona nĩgwa gweta ũhoro wa andũ arĩa mekuona mbeca na mwako kũrĩ andũ angĩ matransportaga indo amarori kũrĩ atumia mendagia ũcũrũ na cabaci kũrĩ andũ mokaga tarũ na nyũmba tarũ ĩno gĩako teno nĩ tuge kũhũthĩra andũ ta 300 andũ 300 o Saturday mũndũ ramarugĩra ranji mĩcara ĩrĩ reke ngwĩre ĩkoragwo ĩna effect spiral effect nene mũno koguo hĩndĩ ĩrĩa kĩndũ ta gĩkĩ kĩrekwo nĩ gĩteithagĩrĩria mũno tuthi page 21 tuthie Murang'a town thigari cia Murang'a town o rĩngĩ good morning Murang'a Njoroge andũ a biashara maraiywo muthenya barigici
ni armed robbers. Andu mena mishinga. Who are targeting shops selling electronic goods. Andu mendagia indo cia thitima ta ma TV na ma radio na mathimu. Ta David Mambo. Eduka nene muno kuria kwa Nyeri. Kuria mukoro-ini kia Hungu. M-Pesa outlets. Andu mena duka cia M-Pesa. Chemists. Andu dawa kwendia dawa. Na general stores. Thigari cia Murang'a ciathie kwirwo ni turaiywo na mishinga ri. Ni uracirerire andu a biashara. Hingaga itene. Can you imagine? Uthiete gukaira muborithi. Taru yana mutumia urairwo 200,000. Cash thaa 5:30. Ni February rwitukite January. Ni January anga gutiari kunyitanu ino ni hindi gwikunyitanu. Mundu agathi na maya. 200,000 maroka na mishinga. Murang'a town ni meici. Andu a biashara marathi marera thigari atiriri ni tuirwo muno na turaiywo na mishinga. Thigari ramerire hingaga itene. Can you imagine? Nigetha ona cithie toro. Tondu marakihinga tene meke atia. Ate twarora tuona muraiywo mathaa maya hingaga ithaa rimwe mbere. I mean uguo ni kwira andu atia. What is the work of a police officer? To protect life and property. To maintain law and order. Macio ni mamaira ma borithi. Riu maheo riboti marerwo atiriri uima guku tuirwo Murang'a turaiywo na mishinga. Marerire andu acio atirira biashara hingaga itene mukainuka. Koguo kuringana na borithi kuiywo tene ti mahitia. Mahitia ni kuiywo. Ate inyu ni murahitia ni gucererwo kuhinga wira. Nikio muraiywo. Can you imagine na mahito mundu aiywo thaa 5 kuhinga arafu. Customer ri. Akiri there ariuka. Ndu hinguraga nduka nigetha customer ke kugura. Yes. Taru mundu agenda guthi kugura TV thaa 3 cio tukwarorio nu. This is Kenya. Kana kwina curfew. Gutine na curfew Murang'a. Andu maraiywo na mishinga barigi njoroge Murang'a town ti kwega. Ni kuru town ya Murang'a. Na arerire nginya acio mekire spy cameras. Mukira okay. But no imateithie kunyita mikora. No ni haria ona hamakia muno ri ni hakwira andu mahinge wira tene. Iyo dira make sense. Haya tuthie cartoon. Tutieriga. Tiriga kuna cartoon page 16, niko 16 kana 18. Page 16. Uko gwa ndo. Muhingirage wira tene andu a Murang'a niguo thigari iramwerire. Ino thia ngai. Na ndino turageria uria economy no gituka 24 hour economy. Ucoke twire tuhingage tene. Nigetha tondu ndungeta kundira na mikora wi muthigari. Imagine mundu agoka koiga nimeibiwa, nimenyang'anywa na wezi walikuwa na bastola. Ukerwa funga kazi mapema mama. Mutubia ratunyo 200,000 na mishinga hau. Murang'a. Na we ni utinda kuone thia Murang'a muno. Muno ni thia Murang'a. Ne joy. I know you are clear. My adopted county is Nyeri. Yes. And my favorite county is Murang'a. Murang'a. Nikuo komaga weekend. We have clear intelligence. Report. Aya, katuni yoyo ole. Yes. Eno horo. Katuni arauga atia. Katuni atuonia andu. Maretha mawira. Na andu aya mekirwo nguo cia yellow. Aingi ao. Kana nicio mekirite. Hena kuria kuraingirwo na kuretwo CAS shortlist. O mundu eno uri ukimunyitete kana tiguo? Niguo. Daru jabe no ibere retwo Cleo. Cleo Okanau. Okana Mudavadi. Na kuria moimete ri ni gwekirwo kibau. Kiroiga atia? No boda boda or mama boga beyond this point. Ugo ne kuga. Mundu wa nduthi na mama boga mutigakire haha. Okinye hau. Kuma hau ha ni andu angi. Na kuu kurathio ndo mundu wa boda boda na wa boga ndobatie gukira. No ni imagination ya mucori wa katuni tondu ndigwicia he andu hacoretwo nde handu ngithi gwa thirikari ukore handikitwo uguo. No mundu wetwo iguru he mundu wetwo iguru na he andu me thutha wake. Katokinye hau. Na andu aya ri moeta mundu iguru ri kama uri. Ndona ta mundu uyo kaiga atiriri. Ithe ndurenda kundora nduike CS. Ndirani ndigocekwo muno. Ndirani ndirukana mundu unyitete iguru. Ndioka njagire ukangiinaga rwimbo rwa mundu wiki. Ya iguru. Niguo. He kaundu ngukwira tutari riera-ini. Kaundu nyonete. Ni kwenda ngwire. Na ndukaigue uru. Ngira no ngurihire undakarie.
Kamau he andu mari act ni katuni majira ironically that is a true situation on the ground na hadikito know what beyond this point ugakoraga atiriri mundu wa kawaida kuona gukinyira atongoria aheo position nginya qualifyire ni ukoraga ari undu munene muno na kana ni undu muritu muno na kindu kingi ndacoka ndona na akenya matikona fatana maira macio muno ona no wira to waigwa wa 33,000 houses uho no wonera Kenya makienda tondu kunia ni mekugunika muno gukira giti kimwe kia mundu wa CS tondu tari ni giti kimwe gikuheanwo ni ona kindu kira uga ni andu marari ma governor magetha ite cia CAS mubge wa hake ada haitu nona goko twe Kilimani na goko ni north goko ni Dagoretti north south KJ he undu araugite akaigatiriri ituro ici cia CS ciagire kuhe andu aria vijana andu maraingira wira-ini ikora ri entry point yao ya athia gikuraga gatwika yes uguo no ri urari governor miaka 10 10 good years we governor urenda gutwika CAS nita regional commissioner akenda gutwika chief kana DO. They should keep off. Come on, but come to think of it. Let's interrogate what you have said. Mudu agitwika governor miaka 10 we sawa wina mbeca cia kuigana wina uko sawa no twikire minister ona durati ndagutwika kindu kingi one atiriri governor maroka kungengana nita irio cia mwana governor heo milioni 1 mweri ona tukiassume ndari kindu ekueyo na ki extra ena shilingi milioni 60 milioni 100 mwaka miaka 10 okirikia itondu ndakirihaga transport ndariha nyumba itiguo mandu muthenya rihagirwo mundu cue sawa kuguo ri sawa mundu ina milioni 100 Kenya niki kingi uracaria niki kingi matire maithumbura ni kuri irio cia mwana maira maya ma CAS yeni marathuka mundu rari governor miaka 10 ni ehere mundu anaruta wira agathurwo na athuritwo na ni atungatite ri ni eherere ni meherere aketi wa ruguru na Isaac Mwaura very good yes kama ulikuwa governor hapana kuja kutafuta CAS tuseme ukweli kabisa na governor ile ndio na marenda ite icio hena ongwae wa githi na hena tunai na marari kwa miaka 10 na mathiti tamu igere mundu wa tamu imwe gaigai mundu wa guthieta tamu imwe ri ona tamu imwe njoroge we governor uko sawa kama taiganagia Evans Kidero enda utuka CS surely kai surely yani twari yema maya ni mawira ma vijana andu a miaka 40s yes andu mareka ati mareyaka andu marejia kuingira utungata-ini wa utongoria andu ni ori thirikari kurutaga wira you know it's a good by the encourage raja itwari yema taithwe yeah no ri unaweza jikuwa governor miaka 10 alafu unakuja tafuta kazi ya CS. Umesema ni kama regional commissioner ukitafuta kazi ya chief. Very good. Kana kule irio cia mwana. That is the best analogy. Yeah, ni the best analogy. Na ndio na uru. Ni uwe ni twahurirwo ni magaidi. Haha Dusit ri 2019 January twaguthirwo na gugikua andu. Riu andu aria matuhurire ni mamenyetwo. Ni mathuthuririo. Reke ngwiro thuthurire wikitwo. Na thigari cigenda kuruta ira no irute. Thigari cirathire nginya Facebook. Cirathoma account icio ciothe. Iracoka iroya simu card 177. Na reke ngwire kama kwa joka korwo ni wakuite mundu toyo we wa taxi. Ni ukorio cio kana akone agutumeire kanyamu. Na thiku ici andu ni matige no tutige kama undu kienyeji. Angoro kuaga taxi no ikorwo ni public transport yo no hote gwitetera wagiro ko registered ni register ukorwo wina marua ati wa taxi haya M-Pesa transaction ni agutumeire tuthendi ciake hau ni okwa riu no na wa taxi agikone kuri ha taxi ni sawa no riu ikorwo ati watumirwo ro uguo na watumirwo bia ciene reke mundu acokie tiga kuya bia ciene riu Ali Salim Gicunge ni mumenyaku ni ocio murona hau ni umwe wale matuhurire watu mara tunini hedeo Osman Ibrahim Gedi ndio na Kenya mumekire meyohete othioi by the twahurio 2019 nikidona tari tene ni twahuritwo ya mbere ya Sarit na ino ni Dusit ni ya thutha mutheri haya Siyet Omar Abdi na Mahir Khalid Riziki ni manyitetwo kana mamenyekanite nio matuhurire na ni aya ni anakia nini muno
Daiga sariti handu ha Westgate yari Westgate. Wow, Westgate. Westgate. Ya mbere niyo yari Westgate. Westgate niyo yaga tene. Dusit ni ya 2019. Ugethi page 4 ri. Riu ona ngathĩti irauga president nĩ aratangwo nĩ andũ amaretha mawĩra ma CAS. Ta rĩu gũkũ Mount Kenya rĩ kwĩna andũ 53. Meru ĩna 6, Tharaka Nithi 5, Embu 4, Nyandarua 4, Nyeri 6, Kirinyaga 6, Murang'a 5, Kiambu nĩ ũtongoretie 7, Laikipia andũ 4 na Ikuru andũ 6. Haya, koguo na Ikuru nĩ koe ya Mount Kenya. Itaragwo tari Mount. No waciona county citũ umenya rĩu kũu nĩkuo kĩrĩa ma stronghold. No igua andũ arĩa maretha mawĩra kũu nĩ andũ 53. Former governors and losers. Senators and losers. Political losers. Arĩa mahotirwo gĩthurano ingĩ nĩo marenda. They are losers. Na nĩ marahe president, nĩ mararĩria president. Maramũtanga. Na Gachagua. Rĩu mũndũ ũrarĩ governor aroka gwetha wĩra wa CS nĩkĩ? Tarukani vasingira ĩkuo. Na rĩngĩ mũndũ atĩ ngũkĩte kũgeithia mũnene akĩmwĩra sawa. Na hĩndĩ oneka wĩra akwĩra sawa na nĩ wĩra tũracaria kũrĩa andũ mekuona irio cia raithi. Akamwĩra atĩrĩrĩ no ũrakiririkana harĩa. Kariboti karĩa gaitũ. Kariboti karĩa gaitũ gaka wĩra karĩa wanjĩrĩire. Nĩ meherere. Tucoke. No ikigo wa gweta gĩa bata. Haya tũthi page 7. Page 7. Ikigo wa gweta gĩa bata kĩa rĩrĩ. Kia ati wĩra nĩ ũheo vijana. Yes. Yeah. Haya. Arĩa maranjia kĩrĩa ũtungata. Nĩ tũkũranĩtie ũhoro wa kĩama kĩa Jubilee. Ndeto ici nĩ tũrarĩtie ira aya maracererwo. Aya nĩ gũcererwo. Mona nĩ ciandĩkwo nĩ nation ĩrĩ maciandĩkwo ũmũthĩ. Na nĩ yangenia tondũ rĩrĩ tathoma column yake rĩ the first paragraph. Sabina Shege told Inooro TV. Very good. On Sunday. Nĩ maratigire kugaga atĩrĩrĩ nĩ matigire kuga vernacular station rĩu nĩ maratwĩta wega nĩ matigia logo nĩ matigia wĩkĩra logo aya na rĩrĩ rĩu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ no reke mambe mamenyere gũtwandĩka Inooro TV ũndũ ũcio ũngĩ wakorwo nĩ kĩbindi kĩrĩkũ na no ũraragia na atongoria rĩu Sabina Wachegeri nĩ mũmbunge wa Kwamũrwo na rarĩ wa Jubilee. Sabina araugire atia nĩ wa Jubilee ndaumĩte araiga atĩrĩrĩ gũkira kwa Uhuru nĩguo kũratũma kĩama kĩa Jubilee gĩthinde na mbere na gũthinĩkana kĩama kĩa Jubilee kĩrathiĩ na mbere. Sabina woiga ũguo ti arauga augire augire gũkũ gwitũ atĩ Uhuru nĩ akirĩte koguo gũkira kwa president wa kana nĩkuo gweka atĩa na araiga atĩrĩrĩ she has no regrets but blamed Uhuru for reducing them to political orphans. Ate na ndegũcũnga mũhera no president Uhuru nĩ watũmire mahane ndigwa cio ũteti ciana cia ndigwa koguo mahana tarĩ ndigwa political orphans o imatire kwa no menye gĩtĩ gĩkĩ ahetwo kĩa deputy minority seat nĩ sacrificed favor ona nĩ arenda gũtunywo ũngĩthi page 6 rĩ no icokerete page 6 no icokerete kũrajĩka atĩrĩrĩ Uhuru atigĩtwe eika tondũ nginya allies andũ arĩa manyitaga president Uhuru baru allies kama nĩ mũndũ waku allies nĩ mũndũ ũkĩrumia ũguo nĩ moire mathĩgĩ nĩkĩ kama ũtarenda gũthikĩrĩria allies ndĩragũtarĩria allies no allies nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũgĩtia atĩrĩrĩ no ũngĩgwetwo maimagĩra barabara na mathĩgĩ. They have now turned to be into biggest critics. Nĩ arĩa mararumia Uhuru ararumio nĩ andũ arĩa maria kehaha kwa haha. Sorry kuga no anga siasa itirĩ thoni. Nĩ ndũramenya ũteti ndũrĩ thoni. Rĩu nĩ ndiake confirm atĩ ati Njoroge mama ati no ngũteithie na ngũteithie ucoke ũngarũrũke ucoke ũndiganĩrie. Uhuru atigĩtwo nĩ andũ arĩa marĩ ake marianagira arĩa thiaga gũcarĩria. President Uhuru has been isolated. Tiga ucokera. Ni ndirathoma ũrĩa ngathĩti yandĩkĩte ndirĩ kĩndũ ndĩrenda. Tucoke page 1 nĩgetha tũrĩkie kana sorry no tũthi page 12 nĩho cirandĩkwo makĩria. Sorry mugeni witũ nĩ yakinya kuma kũrĩa Gatũndũ tũgũcira mũno mũthĩ. Mwarimũ kũrĩa aratũmirwo principal principals maigana ona arĩ marĩ gũtũmwo cukuru cia kũrĩa Homa Bay, Migori na Kisii
Kuni county ya Nyanza. Ni Proximate province. Ni mwana wa Nyanza. Mararegwo. They were rejected. What was the reason? As if rejecting is right, what was the reason? Nigetumi kiu ndiretha ongenyetekeria o hanini tu kwaja umwe orerirwo na kuhurwo bara ya mwiri umwe orerirwo tugugutandika we ndio ciari baraiga mahure mwarimu tarua amaraiga atiriri ya mwiri arerirwo ume na marahiga ngiti tondu barira tugukuhura we tukihinguria maitho reason hatirahe no ritwa reason ne oderetha aciari maramarega niki tondu ndungikiragwo uguo tuone hatianitwo ndathie thuru ngatheti yothe ona ndararorwa na ruo othe ndona reason ko ne gwika story no injustice mwandiki ucio ndanaruta wira mwega ndiguo nĩangĩrauga aciari mararega arimũ aya nĩkĩ What we are not going to subscribe to is invading learning institutions, closing gates and locking out school leadership over poor performance. No mareda omwe koko mareda nake mwarimu ndakaigatwo. Marega ndugo tucenjeria mwarimu uyu thukuru ni rahitũkwo muno. Kumwe ni kwega na kumwe ni kuru. Ndugo turehera mwarimu ungi utwehereria uria turari nake. Koguo gitumi kia maigatwo ri. Ni aciari kurega na okay ndakiona gitumi mwandiki ni thukuru kahituka yahituka ri makerwo magucenjerio mwarimu makarega na ucio makaiga uyu twina nake ndegucenjio na tuona na we urarehirwo gugu tugutandika make tugukuhura ya mwiri uthie pio tutingehererio Mr Njoroge very good Kirothi John ni akugeithia ithe ndwamuona John Kirothi the councillor ni akugeithia ana wageithio ni Kevin uriko Kevin Kamau. Oh, Kevin Kamau, director. Kamau. Super director. Super director. Na no mwite Lion. No mahitia ni shabiki wa Liverpool. Tijolu. Liverpool gekete. Monetio kanyoni wa ngethe. Maratandikirwo bao ithano. No. Na ru arageithania ru handu hakugotara era mundu high five. Hena story ndenda tufuate. Andu itu mone kindu. Nona ha gwakwo nyumba Nairobi nyumba ici ngiri 30 tutindikire andu aitu ciheo andu aitu mafundi bururi uyu ni waka mwene mafundi mathie kumaheo mawira mundu athie ku ena oe marua makanju twambe tuthi mbere ithuwe iyo itago canvassing na kijega haya mundu ni athie agerere na maratathi maria magirire ago urugaga ucuru na safaciri thioe marua ma county tene acha Njoroge gerera the right channel uti mundu gukagiana acha Njoroge acha tweka uguo na andu matito ni tuthie wabici cia nene yaya no tutonye kuo kwa Sakaja governor na kwa deputy wake Mushiri na kwa Rigiji tutonye okuo akoro mafundi mara yo ngiri 5 ngiri 4 gatigethio guo that cannot happen. Nikki. I will not support you on that one. You got that trade, take your trade. You are enemy of your people. To we cut trade. The right thing to do. I crow nira menyo rugaga ucuru. Acha ni urathie thi muno horo wa ucuru. Kundu ko bia ire. Icio mundu ucuru ndarabatara guteterwo. Ucio ni akarehe ucuru ni ukanywa. Turenda aria mekwe cuma, mirango, matirisha, mahiga. Ya mundu ucuru no ri nyuo. Ya ucio ni arehe ucuru ucio ndarabata tu ni akorwo no ucuru mutheru na cabaci theru. Cuma ndũramenya haria kiri. Haya, umuthiri ndigana na icio ri umuthiri gatatu ka muhu gatatu ka muhu ri tukona father witagwo Bernard Kavio father Father Bernard Kavio ne ukora gitwira uhoro wa ihinda riria kuraingirwo ihinda ritagwo quadragesima makana kwa resma na ihinda ria winyerekia na koguo ni tuguko tukeriria maundu macio megie uhoro wa gatatu ka muhu makire kuria Kristiano aria marumagirira dini ya gatoreki muthenya wa muthenya ukuona andu makihakwo muhu na ndakugeithia muno mundu gitwa Dr. Kamau net wajira my brother na ndakwira my brother salimika sana. Good. Na ni ngwenda guthie kuria Gatudu North tuna muthuri ugwitwa John Mwangi tukomumenya makiria twari nginya uhoro wa demuci irakwa mwena ucio tuthikiririe tuigue tondu ni wega guthikiriria he kiuria ndonire gikiurio
andu Gatundu North maroria atiri ni madamu ni njega ona ya Karimeno ni njega no kario na nikio ria moririe those are Kenyans na nikio ria kiaga tondu ndiraigua ati demu ici no ni tugukirwo ni bwana John Mwangi okare kuma demu no guthie ni wengere ati ni kilomita 3. That's what I'm asking. Kario ku haya arafu ri andu Gatundu yo ri ni magunikaga na mai mau directly ginya maratoborete ginya ndonie mathiite na muberethi wao maga haria no kira ni rihuhirio ni dem ni rihuhirio no ri kiuria kiworia kana magunikaga ri nikio kumuria tinie no ni kiuria gia gucocera ni tondu mai mau mathiaga ku ndioi mokaga Nairobi kuri andu Gatundu North kana gutire ni kuri no mundu wa Gatundu North ucio wi hau ri kama ndurona kindu kiruo ta kuonaga kindu kigwakunja no gitira gute yani ndungihuthira akire kia bururi ni gia bururi ndirarega but rure weri ona yokagire kwenjoyo taci akimena riu twagera gacira kau ri na ni ngwetia mai ma Sasumwa na ke Karanja wa Ndungu ni agwetia mai ma Ndaka-ini Karanja wa Ndungu ni wa Knoxville no ni gwetroria atiriri what ni kedra kwira atiriri we look for what we call a win-win situation ni gotire mundu agire ukorwa kigwa ruo na uti mundu agire ukorwa agikene ika yes ithuothe ni tuiganire na tondu water is a natural resource water uti mundu ba mai mo biro ni Ngai water is a natural resource mai ne maito ithuothe it's not even renewable no anyita no protect no no support todo twaku tuothe ni ndai support hare ha mafundi no tutingithie gukora thirikari yo ito canvassing turacokereria